Aikari a tauni ya Nyahururu na matura mangĩ marĩa matambagĩrio maĩ nĩ kambuni ya Nyahũasco rĩu marabatara kũrĩhĩra maĩ thogora wa igũrũ thutha wa kambuni ĩno ya maĩ kuongerera marĩhi kuma ciringi 61 harĩ cubic mita ĩmwe nginyagia ciringi 110. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Nyahũasco Bernard Mwaũra nĩ atĩ ũũ nĩ kumana na thogora wa igũrũ wa kũhũra maĩ na thitima kuma rũĩ-inĩ rwa Ewaso Nyiro na thogora wa igũrũ wa ndawa iria ihũthĩkaga gũthambia maĩ maya. Kambuni ya Nyahururu nĩ yetĩkĩririo nĩ watho wa thirikari na rũhonge rwa WASREB gũcenjia marĩhi ma maĩ marĩa onongorwo nĩ macenjetio hanini 2018-2019 matiahotire kũrũgamĩrĩra kambuni ĩyo kĩmbeca. Nĩ kuuga kambuni ya Nyahururu nĩ ĩkoretwo ĩgĩstruggle financially kuma 2020 nginya ũmũthĩ. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mũingĩ kũhĩtũkĩra bunge la Mwananchi nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, ũkiuga ndwakũruhanirio na njĩra ĩgwete. Nyahururu Water and Sanitation Company nĩ mekĩte a mistake that they should have never done. Nĩ kuongerera tariffs cia maĩ harĩ aikari Laikipia without even consulting the people. Na wĩra wao rĩ nĩ rĩrĩa mauga kwĩna public participation rĩ meraga just a few stakeholders. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũkorwo ũkĩhaicia maĩ rĩrĩa andũ mararĩra. Thaa ici andũ nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wĩ igũrũ na still public participation ĩrĩa yekirwo ndĩekirwo na njĩra njega. Ũrũgamĩrĩri wa Nyahũasco ũkiuga mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩirwo ona gũtuĩka mũingĩ ũheanĩte thikũ 7 Nyahũasco ĩgarũrĩre itua rĩrĩ, kwaga ũguo matĩmĩre igoti-inĩ gwetha kĩhoto. Public participation ĩ mũtaratara-inĩ wa watho na thĩinĩ wa kanuni cia maĩ nĩ tũhetwo mũtaratara wa gwĩtana public participation ya andũ acio othe metĩtwo na mũingĩ ũgĩũka. No public participation nĩ tuĩkĩte kĩgwatio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ wekĩka na mũndũ ndarawenda aingĩraga kuga public participation ndĩatirwo. Ndĩna irũa rĩrĩa tũmandĩkĩire twĩna bunge la Mwananchi ĩrĩa ĩratongorio nĩ ũmwe witũ as our chair nĩrĩo rĩrĩ nĩ tũmanengerete and we are very ready. 7 days mangĩkorwo matahotete ku review the tariffs, we will go in courts. We will fight in courts. Ta chairman wa bunge la Mwananchi gũkũ Laikipia ũhote gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhaicia maĩ na kĩrĩa na njĩra igũrũ ũguo. Koguo mũndũ nĩ abataire ko hena measurement iria mũbataire gũtake mũhote kũrevise maĩ macio andũ macoke harĩa mararĩ. Kũratuĩka kũrĩ na ũteti ũrakungio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa maĩ, rĩu mũingĩ ũgĩthingatwo kwĩhũga na ateti eyendi arĩa marahũthĩra mweke ũyũ gũkungia wara. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.